Mutugatiri Ann, congrats for good work. Rugama haha, de thutha waku ndithiete haraihu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. All protocols observed. The House of Bishops, Reverends, Pastors, ahujia ngathe ciothe na atongoria undu mwe na leadership ya kanitha uyu wa priesthood. Thengio muno ni undu wa kanya gaka ga kurugama mbere yanyu, ni undu wa kuheana tribute on behalf ya the pastors. Na ndauga pastors, ndauga ngathe ya pastors, gwiciria Reverend Sane abangite icio ingi. Njitagwo Pastor Ann wa Lawrence, na ni undu wa tha cia Ngai ngoretwo hamwe na family ino ngimateithiriria wira ni tondu o mundu ari mwito wake ngithitiguo. Na ngwenda kwamba kuheana tribute ino, tucoke tuine rwimbo rwitagwo Icoki na Matamu verse 2 kana verse 2 na chorus. Njoke njikare thi. Maito Dorokathi Wangari, when your beloved son was ordained as a pastor and he was vindicated as a shepherd of the people of God, it was such a joy for you as a mother to see the boy you nursed with your breast and on your arms, the boy you carried in your womb for 9 months, become a pastor, a priest of the Most High God. You have seen him go up the ladder, and nothing gave you so much joy more than that. Go well, Mom. Become a guardian angel for your beloved son, Pastor JJ, as many still call him. With love in our hearts, we as the many generations of your son as a pastor will forever love you. Rest in glory, Mami. Okay. Mutungatiri Jane wa mumenya. Guku. Muhurire irohi agioka, please. Na mutungatiri Milka Jab Bihariori, please. Please come. Turaina na kanua. We are singing with the mouth. We are singing with the mouthist. Okay, Julius yogere haha. Trenda kuhurirwo please. Tutikwenda gwikiriro rwa DJ. Amen. This is a dedication. Thank you.
Thank you. Mahore iroheru wega. Karangu horia gaka. Ona ithuĩ tũkire gwĩka ũguo kũhoreria ngoro icũrĩtwo nĩ hinya. Rwĩmbo rũu nĩ ruo special song ya Bishop Thank you mũtungatĩri Ann. Mũngĩnjĩtĩkĩria tondũ ndĩrarash against time tũnyite mũtungatĩri witũ kuma kũrĩa Kiambu Kamũtĩ-inĩ priesthood Reverend Mwangi Zakayo alie on behalf of all reverends. Makofi mazuri. Thank you. Bwana asifiwe. Oya guoko iguru guo mwathani arogocwo. Thank you. Gwenda kwihukira cio muriganitie mwire ni wikire wega ni guka. Ngai witũ arokũrathima nĩ tondũ wa gũka. Ngoya mweke ũyũ nĩ tondũ wa kũrehera birambi ciakwa cia macakaya, especially my dad Bishop Dr. JJ Gitahi, the family yothe ya Mam Dorcas, atongoria arĩa othe twĩ nao, atungatĩri arĩa othe me gũkũ na ashirika othe na andũ a wendi mwega arĩa mokĩte, ndĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra hamwe na kanitha wa priesthood. Kwa marĩtwa njĩtagwo mũtungatĩri Mwangi Zakayo kana Reverend Mwangi Zakayo, ũyũ ũkomete haha no njugire nĩ cũcũ. Number 1, kĩgongona-inĩ kĩa priesthood kũrĩa niĩ njiarĩtwo kuo nĩ my bishop Dr. JJ Gitahi, ingiuga nĩ niĩ kana karĩa kanini mũno araciarire thutha, na koguo nĩ ndĩrahotete gũkorwo thiĩte na tũgatũngana na maitũ witũ, na tondũ ndoka kũrehera birambi cia reverends othe. Ingĩanjĩrĩria na kuga ũũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa kĩnyitithanĩtie ithuothe, o mũndũ na kaũntĩ ĩrĩa aumĩte na kanitha ũrĩa athomaga, tondũ ithuothe tũnyitanĩtio nĩ wendo wa Kristo, tukanyitithanio nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Harĩ atumia atatũ mũno ndĩrutaga nao thĩinĩ wa Biblia. Number 1 nĩ ndĩrutaga na mũndũ gwĩtwo Elizabeth ũrĩa waciarire Johana ũrĩa wakorirwo akĩanĩrĩra tuga gũka kwa Mwathani. Number 2 ndĩrutaga na utumia ũngĩ Ngatha ũrĩa watuciarĩire mũhonokia ũrĩa wokire nĩgetha akahonokia kĩrĩndĩ gĩothe, ũrĩa nĩwe nyina Jesũ Mary. Na nĩ ndĩrutaga na mũtumia ũngĩ mandĩko-inĩ nake nĩ akoragwo na impact nene mũno, etagwo Dorcas kana Tabitha. Wĩra wake warĩ wa gwĩka ciĩko njega. Korwo mũtumia ũyũ ndararĩ njamba, korwo mũtumia ũyũ wendo wake ndũrarĩ mũnene na wendo mũingĩ, ithuothe tũtingĩgomanĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Number 1 kĩrĩa gĩtũmĩte tũcemanie nĩ tondũ nĩ tũramũĩ, ona ngorwo ti physically, ona ngorwo tũtirĩ twacemania nake andũ amwe, no nĩ tũramũĩ igũrũ rĩgiĩ thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ araciarĩte ciana njamba mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ no tũkire tuge nĩ hero thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩwo tũgomanĩtie nĩgetha tũ celebrate mĩaka 93 ĩrĩa araikarire. Ithuothe korwo no tũũrio no tũhote kwĩra Ngai agatũhe mĩaka ta ĩno ona atuongerere. Ũngĩona mũndũ mũtumia ũyũ acokanĩrĩirie atongoria, gatokanĩrĩria atungatĩri, reverend, pastors, evangelists na atungatĩri arĩa angĩ othe, alikuwa shujaa. Na korwo no kwandĩkwo ibuku mũthenya wa ũmũthĩ rĩa andũ arĩa njamba, nĩwe ũngĩkorwo namba ĩmwe. Na tondũ nĩ okĩte agatũgomania haha on behalf ya reverend othe arĩa matekuona mweke wa kũrũgama haha, twakira twauga maitũ witũ arohurũka thayũ, maitũ witũ arohurũka thayũ, maitũ witũ arohurũka thayũ. God bless you. Makofi mazuri. Thank you Reverend Mwangi Zakayo. After this tribute ĩrĩa ĩroka nĩ ngũria our DJs tondũ nĩ mũĩ family ĩno nĩ ya aini na woini, if I can get just 2 artists of Karango's choice, tondũ twĩ na ini arĩu atene, you don't know who to give and not to give, but if I can get to break this program, DJ yothe please. Nĩndona Betty Bayo gũkũ, nĩndona Shiro wa GP, Royce Kim, Wakafura, Muigai. No ndũkambe gwĩkĩra Muigai na Wakafura handũ, na ndũkambe gwĩkĩra Elijamira handũ. Nĩndona Regina Kigomo, Elja Chege Wawiri, nĩndona Anita Alex, Mufia Paul, Sir James, Karagu wa Muraya, Kezia nĩnyuĩ mũramagwĩta kaya asekira matanoka DJ Triple. What? It's YouTube pesa.
kagupi. Ona kangu.